thoko ĩno ĩhũthĩragwo nĩ makiri ma Onjoria gũkũ Runyenjes. No Onjoria maugĩte ona thengia ya gũkorwo nĩ marĩhaga kanjũ ciringi 50 o mũthenya, matiramũkĩra motungata marĩa magĩrĩire kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Embu. Twendagiria barabara-inĩ na bandu bau twendagiria no nginya tukariba kanjũ. Rĩu niĩ nĩngĩũria kanjũ akorwo nĩ marenda tũmarĩbage mbire marenda nĩ matũthondekere anakwa nĩ mĩgunye. Wagi wa cioro njiganu, maĩ matheru o hamwe na mitambo ya maĩ ma gĩko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Onjoria makaite kwaga thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kuona no ũcũngĩrĩrie gũtuthũka kwa mĩrimũ. Gũkũ tũtĩna dump site ya gwikagia gĩko, ũkaroria mũndũ tania vaugo nĩrĩ nĩ endi indo cia kũrĩa na ndĩna vandu nĩngigĩrĩra, koguo koroga nĩngĩakĩrwo vandu vate vatheru vandu nĩngĩnukangagĩra nĩ comfortable nĩngĩgua ngenete mũno. Taru tũrwagĩra kĩoro kĩmwe aba bakoragwo bena raini kĩoro kĩmwe nĩkĩo tũthiĩcaga bau bengi gutii maĩ nĩ tũrenda twĩkĩrĩrwe maĩ. Tarĩu mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkũ ĩngĩvĩte mũno na mĩrimũ ĩngĩnyivua mũno no ũndũ wa gũkorwa kwĩna maĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari yararamie thoko ĩno makiuga matiganagĩra kuo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga Onjoria amwe kwara indo ciao mikira-ini ya barabara. Tũngĩenda twakĩrwo thoko wega nũndũ gũkũ gũtĩna thoko ya kwĩgana, tũtĩna nafasi ya kwenderia, koguo na mbwe thirikari ĩtũmenyere mwena wa thoko. Twikaraga barabara-inĩ na wana ngari ĩkavitia njĩra ũguo nĩ twaringwa. Rĩu no atũria andũ a kanjũ matuĩke ya gũtũthondekera kĩrĩa mbega, matũthondekera mĩgunye mĩega, watũkora thoko ici ingĩ irathondeka. Onjoria marekwĩra mbeca iria marengagwo igoti ciũragĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe, na rĩu maroria thirikari marũmbũiye na kũmathondekera thoko ĩno. Tũrenda thirikari ĩtwĩcirie na ĩciria rĩa aramu, twĩkĩrĩrwe maĩ thoko rĩa ĩna, tũcoke twimbĩrwe, tũcoke andũ arĩa mendagiria kũrĩa barabara-inĩ no marutarutwo kuu barabara-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.